Orege goko ni kwa online media, all Kikuyu online media. Na turamura kiona haha twina jamba emwe ya hinya muno kana twendete na yoge thauti yake ni tamburite oikaine ta Jeff Njoroge. First officer Jeff Njoroge. First officer. Yes. KIGWA kuhihua murio. KIGWA kuhihua murio. Kuhihua murio. Kura Gĩcicio TV. Kura Gĩcicio TV. Yes. Riu Jeff andũ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ. Nĩ tũrakoretwo tũgĩkuona mwena ũrĩa ũngĩ wa Kameme. Yes. Na rĩu thaa ici tũraigua wĩ Gĩcicio TV. Yes. Nĩ kuma rĩ? It's been a month. A month. We're mweri ũmwe ũguo. And tũgacokeria Ngai ngatho. There's always a transition in life, tũkũragia transition ya thirikari. So even in careers, you transition to another level. Another level. Yeah, for growth. Ĩtiguo. Ĩni. Ũkoretwo Kameme mĩaka igana? Well, rĩu no twambie tũcoke thutha hanini. Todo tukoretwo kũrĩa Regional Reach, then to get transition to Media Max. Media Max, yeah. So we're talking about 50-20 years thereabout. Iyo nĩ mĩaka mĩingĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, andũ aingĩ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ. Andũ aingĩ matikoretwo makĩũĩ the voice of us nyingĩ no ũkoretwo wĩka cia Kameme. Yes. No niĩ ndĩna thiri ĩyo. Thauti ĩyo ya thiri yaku umĩte kũ? Yumĩte kũ thauti ĩyo yaku? Kuma harĩa igũrũ. Kuma harĩa igũrũ. Gũtirĩ kĩndũ ũhũthagĩra? Aca. Harĩa igũrũ. Ngai ũrĩa wĩ harĩa igũrũ. Nĩwe. That's a secret. Kũrĩ andũ aingĩ mangĩenda gũkũmenya mamenya atĩrĩrĩ. Jeff nĩ arĩ family? Yes, I have. Jeff nĩ arĩ family? Yes. I have 2 children, yes. The first born is 9 years. Now Oshoge is 5 years. The first born is a girl. Now we'll get a kamwana. Na tondũ gĩkũyũ gĩaku gĩtiũĩkaga tarĩ gĩsmoothi gĩa kuma kũrĩa gĩcagi thĩinĩ rĩ, nĩ gĩthiaga gĩkarehe gĩthũngũ fulani rĩ, he andũ ũrereirwo nja? Aca, nĩ hapa no twarereirwo kũrĩa Umoja. Ĩni. Kũu nĩ kũrereirwo? Umoja Estate, Moi Drive, K140. Thomera Umoja Primary School. Umoja Primary School, tugethie Musa Gitao Primary School. Wa Musa Gitao Primary School, tugethie Giakanjo High School. Yeah. Rĩu ndaigua Giakanjo hau noyo ya gĩcagi. Koguo rĩu ndũkoretwo na ũhoro ũrĩa. Ithuĩ no maitho twĩna ũhĩĩ witũ. Wĩ ũhĩĩ waku rĩ warĩ ha? He andũ hetagwo Ndagurĩti. Ndagurĩti? Ona gwitũ twatha gwitũ Thogoto rĩ, nĩ kũrĩ mũtitũ wa Ngong. Kũu twathia na ngui gũtega tũnyamũ kũu ũguo ũkĩũngania ngũ, that kind of thing. Ĩni. Na tũgathiĩ nginya rũriĩ, nginya walk all the way nginya Ngong Hills. Yeah. Rĩu rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kamwe ũngĩririkana wekire ũrĩ kĩhĩĩ, yani ũkaririkana nginya ũmũthĩ ũgatheka? Nĩ maingĩ, nĩ cia maũndũ maingĩ. Nĩ maũndũ maingĩ. Tũgwetere kaũndũ kamwe mwĩroreri aigue, no andũ aingĩ maciria atĩrĩrĩ atĩ matuona media-inĩ ithuĩ tũtirĩ na ũhĩĩ witũ. Tene rĩ, hĩndĩ safari rally nĩ twĩkanaga Umoja Estate. Mũkũrũ nĩ agũrire tari ciĩho na agĩciga handũ na akĩriganĩrwo nĩcio. Ngĩcioya na hanga, ngĩtinia tari tarĩ taĩri, ngĩoya mũkebe wa cowboy. Nĩ cowboy arĩa mũkebe. Nathondeka gakari wega, nafunga pale magũrũ ma mbere na ma thutha. Now twaricaga from Umoja all the way to Buruburu, tugathiĩ Jericho, tugathiĩ Donholm, tugacoka mũciĩ. So gĩkinya mũciĩ gakora mũkũrũ hau nĩ mũrakaru no ngarigwo arakĩrakara nĩ ngũmũhoete rũtha. Mũkũrũ nĩ aramenya we nĩ ũrengagĩte tari? Ĩni. Koguo nĩ ũkũhoeta tari? Tondũ ndacirenga rĩ, ndigire makoro macio hau. So kichapo kilikuwa ni kizuri. Kichapo kilikuwa ni kizuri. Ni kizuri. Kichapo cha kistaarabu. Rĩu tũgũcokia kwa Joy rĩ. Ndona waingĩra stage. Yes. Andũ maugereria Wajakoya. Yeah. We rĩ, waigua ũhoro ũcio atĩ? Wajakoya.
Gwashiria, the guy has a point. The guy has a Yeah, I mean, let's be honest. The professor, let me withdraw the remark ya kumuita the guy. The professor himself. Oh yes. Professor WAJACKOYA. WAJACKOYA. Onake ena point. Ena point. Todo marijuana, medicinal marijuana, tijuru. Legalize marijuana. Si vibaya, but control it. Aikone kuona thoko ya marijuana okoroteri wa guku ni gutuma marijuana ya Kenya yendeke negurwo muno gukira ya Tanzania kana hiya mafururi maya magi legalize it. Why not? And I mean Canada did it, Greece did it. I mean, their countries have done it. It is a valid point. Yes, but a control. Yes. I would say yes. Todo WAJACKOYA. I mean, no, they told Guatariri. Raila Molodinga mena Martha Karua. They have their manifesto. Na tukamekenerera. Neguo. William Samuel Ruto. Yes. Mena Rigathi Gachagua ona mena their manifesto. Tukamekenerera. Neguo. Haya, ugathi to the other aspirants. Ona woko the nona tagoko, let's say moku MCA. Ukataru MCA Jeff Njoroge akaiga my manifesto is education, water, youth, women, yeah, wanita. So omudu ena manifesto yake kato shiete ideals shiake ili arenderia muingi. So it is upon you as a Kenyan, it is upon Wajiko amenyekana WAJACKOYA, amenyekana ni Raila Molodinga, amenyekana ni William Samuel Ruto. Period. No you think gimana kamera da WAJACKOYA. Kwa WAJACKOYA the professor ni okana point igere strong. E point ya nyokora mionatia. Point ya nyokari. It is also quite valid. On IOD. If you do your research, you kuona the venom is quite lucrative. But again also, to get there, we have to control it. Eto timodo wodo kredia nyoka. Timodo wodo kredia boko. Ona owe kredia jege. Meguyo kabetora China. Kanaro waru kabetora Australia. Auno ko inga otiga ka nido ne o karaki oyo. Jege ke hana raki oyo. Kahana jege. No kro hihi. No ikie megwe. Ka otiga ka ta kiro Cambodia. Na jege sai mutako ole kiria Portugal. Magekora megwe magetigwo na roa. Magetigwo na roa, magethora ka otiga ka. Okay. Ona siebu. Na actually let me tell you one thing, He the siebu siethago. Nyine kuririkana. Siebu sigetho atekebu kina rohia, kebu kihana rhinoceros. Kina goro muno nyundo wa rohia roki. Rohia ro. Rohia ro torogoko. Nyidi kwa ro torago no kwera wate collection center ya siebu. Tueta gedhurai. Collection center ya siebu ne kendi komu. Ro kana katoni ya. Na we biashara no mekoreire. Yes, I was there. Kogo no mekoreire. Mimi nilipata. Ndio tokana na biashara yako iro. Siebu siale kuo mimi nilipata. Yes. Jega te horo wa ngano ona nie. I hunted for them, but I was unsuccessful. Aya wakora riri. Hena ati mwira gwati horo wa mangotore. Atega na kingotore nga kihana ngatia. Haya dera ate gathitovu. Atenga ngakare gakahitira ngadu. Mugethai. Aya ukaigwa ngakinge kwina maithori ma nyoka. Kogo to biashara ni nyingi muno kogo tuthi na mbere na kuthikiriria professor. You listen to what he's saying. You as Wanjiko and also as a Kenyan, you are the one to make the final call
It is not we as a media, or because we are the media, all of us anyway, we cannot influence. Aitugiaga ke ate kane jaga etubwe kate no. Nĩ kũrĩ andũ marĩ phobia ya nyoka, nĩ kũrĩ andũ magucagia bangi makarĩa mũno. Haya, ũngĩkagucia bangi akona matũ nĩ makuhĩrĩria akainamĩrĩra akambia gũthiĩ ũguo karigũ rĩu ũkamũria we Michelle nĩkĩ ndikĩhutirie kũrĩa igũrũ. Tigana na Michelle. Rĩu ũmũthĩ mũthenya wa Joy. Yes. Na nĩ album launch ya Joy. Yes. Ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Joy Macharia, you're one bloody talented female artist. Now Joy Macharia, she's like our Janet Jackson in Kikuyu land. Na album ĩno yake rwĩmbo a snippet ĩratrendaga mũhũthanio ĩtiguo. Yes. Ũngĩthikĩrĩria message ĩyo mũhũthanio, then you sit back wone atĩrĩrĩ nĩ ndahũthĩtie Jeff andũ gwake kũra rĩu Jeff ndĩ harĩa. You've come for an interview. Oh, you're a newsmaker. Leo hihi no akijikita tu madharau. No ahudhitie. So album weno to all the Kenyans who are watching, diaspora all there, muhudhanio. Reboro is a song to watch out for. Thank you so much. Dakana. Na Trako is the best. All the best for your Wagishishio. Thank you very much. Na Negishishio TV. Mwanya wa Saturday. Wabiria dhainya. Ginya thaa mũgwanja twĩna DJ Ricky Wayne. Jitako First Officer Jeff Njoroge, live from Akashi. Come again? Yes. Na ndokorirwo gĩtheria ndeto icio wega. Nĩkĩ gĩathire na mbere ũkorwo gĩthereria mwĩroreri waku ũrĩa wonire AUMA KAMEME TV ũgĩthiĩ gĩcicio? No. Oguo njugire mbere, oguo gwĩta mũthuri ũyũ nĩ atĩ it is a transition. Yeah. I don't no. It was not in bad faith. Yeah. It is just a transition. Nĩ mũndũ akũhe rĩrĩ, akũhe mweke, an opportunity. So wagĩthiĩ kwĩ mũndũ ũcio akamwĩra atĩrĩrĩ, my boss, ndona mweke wĩ haha ĩ, ndona nyeki kũrĩa nĩ kĩrĩa ĩhana ABCDA, just let me go. Tondũ tũkoretwo twĩna mĩaka mĩingĩ rĩ, just niwachilie tu aĩkuwa atĩrĩrĩ, you have my blessings. Hapa namna gani? Thank you so much. KIGWA kohi huo mulio mashete shua. Asante sana. And before we leave, no nyende kwĩra a Kenya othe twerekeire gĩthurano. Maintain the peace. Ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ mũteti gũcũngĩra ngũĩ. We cannot afford to lose this country to chaos, but we can make a decision to prosper this country to greater heights, because there is life after the elections. Amen. Thank you so much. Amen.